Otaira NIYO maafitha aria makoretwo makiruta wira wa guthikuria mĩĩrĩ mũtitũ-inĩ wa Shakahola kaunti-inĩ ya KILIFI ũmũthĩ mambĩrĩirie mĩhang'o ĩno tene. Kũringana na riboti ĩrĩa ĩrutĩtwo nĩ kamishna wa borithi gĩcigo-inĩ gĩa Gĩcũa-inĩ Roda Onyancha, mĩĩrĩ 5 nĩyo ĩthikũririo mũtitũ-inĩ ũyũ ũmũthĩ, rĩrĩ arume erĩ mahonokirio marĩ muoyo. Thĩinĩ wa ithabu rĩa hamwe, mĩĩrĩ 150 nĩyo ĩthikũrĩtio kuma mũtitũ-inĩ ũyũ, rĩrĩ andũ 70 mahonoketio marĩ muoyo, andũ 594 makandĩkithio gũkorwo matoĩkaine kũrĩa marĩ, rĩrĩ andũ angĩ 14 macokanĩtwo na bamĩrĩ ciao. Maya magĩthiaga na mbere, kamĩtĩ ya kũhũranĩra ihoto cia ũmũndũ nĩyorotete thirikari ĩkiuga mĩhang'o ya kũhonokia na gũthikũria mĩĩrĩ mũtitũ-inĩ ũyũ ndĩratwarithio ũrĩa kwagĩrĩire. Agency may have performed their duties with diligence. We note that they may have operated in a manner that does not elicit confidence. Of particular note are the restrictions on access to non-state actors such as CSOs, the media, and members of the surrounding community in the identification of graves, exhumation, and identification of bodies at autopsy. Kũringana na Professor Marion Mutugi, thirikari ĩrekerera mũno guthikuria mĩĩrĩ ya arĩa mathikĩtwo mũtitũ-inĩ ũyũ, handũ ha kwamba gũcaria na kũhonokia arĩa mangĩkorwo mehithĩte mũtitũ-inĩ ũyũ, akiuga kwaya gũkorwo aingĩ marĩ na guoya wa gũikio ngono wona marĩkia kũhonokio. It is saddening to observe that operations so far have focused on exhumation of the dead rather than rescue of the living. Reports that come to the Commission suggest that there are many people who are still living in the forest and due to fear of arrest have retreated deeper into the forest. Mutugi augĩte thirikari nĩ harĩirie kũrũgama na bamĩrĩ iria endwa ao mahutĩtio, ona kũhanĩrwo ũguo akĩendekithia thirikari kũgĩa na mũbango mwagĩrĩru gũtigĩrĩra nĩ yathara mĩoyo mĩingĩ o ta ũrĩa kwahoteka. We recommend that there is a review of priority to focus on rescue of the living. In this regard, we call upon a strategy that facilitates saving the lives of the radicalized, indoctrinated persons still in the forest. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Waduro.